Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu no wĩcirie gũtirĩ kambĩini irathiĩ na mbere kumana na ũhoreru ũrĩa ũrĩ kuo. Ahũranĩri a gĩturwa kĩa ũmbunge no marathiĩ na mbere na kambĩini ciao na mũgarũ na hau kabere gũtirĩ na mĩcemanio ya mũingĩ maratabania gũkũ. Kambĩini ihinda rĩrĩ nĩ nditũ tondũ tũtiretĩkĩrio ũhoro wa kumagara nĩ ũndũ wa regulations cia thirikari. No ningĩ nĩ ndĩraimagara ũguo magũrũ, ta rĩu toguo ngoka ngĩrutaga wĩra wakwa, tondũ tũkĩgiragio wĩra tũtikĩgirĩtio kũruta wĩra, no nginya tũrute. Njĩra njerũ cia gwetha kura nĩcio irahũthĩka rĩu, ateti aya makĩhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria na ikundi cia atumia kwĩhũrĩra ndebe. Ta rĩu haha ndĩ ũmũthĩ nganyita ngari ya mtandao-inĩ, tũgathiĩ Facebook na kũhũthĩra atumia arata, ngamũhũrĩra thimũ ngamwĩra kinyĩra atumia gĩkundi gĩaku muonana, atumia itũra rĩaku ona muonana mũmere bendera gũkũ nĩ Jubilee nĩyo ĩrarirũka. Angĩ nao makoretwo magĩcerera andũ mĩciĩ-inĩ yao ona mawĩra-inĩ mao na kwaranĩria nao na kũmatwarĩra indo cia kũmateithĩrĩria kwĩgitĩra mũrimũ ũyũ. Ũguo tũrathiĩ one on one, gakora mũndũ kĩũmbe harĩa arĩ arutĩra wĩra ũtekũmũria ũkamũdresera na manifesto yake. Nĩ tondũ nĩ ndĩrabatara kura ciao marĩ agima na niĩ nĩ marabatara ndĩ mũgima, ũguo no nginya tũthĩitanĩre ithuothe. Amwe a aikari a Juja maroiga o nĩ meharĩrĩirie gũthura mũtongoria wao, mũtongoria ũrĩa marona tarĩ we ũngĩmatirithia ihinda-inĩ rĩu rĩtigarĩrĩire. Na thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe atwĩkire nĩ manene mũno, tondũ na thaa ici nginya harĩa tũrenderia tigane we tũtingĩrendia, na mũthuri wake ona akua ithuĩ ndanatũrekereria, no tũrathiĩ na mbere twakona ũteithio wake agatũrehera max thĩinĩ wa thoko itũ. Gĩthurano gĩkĩ gĩtanyĩtwo gũgatabanio tarĩki 18 mweri-inĩ wa gatano. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.